Hi, good evening everyone. Gukukira muda ni atiga wega mwaka no muthenya mwega utanie ni hwaini wa mothe tugukorwo tukinyitana na inywe ndimukaribishe inyuothe mwikuthi Mawifa Chuma. Thank you so much girlfriend, ndona urutite wira mwega wa kujitira jeshi na hwaini wa mothe twina debate. Sorry for those things thikũ icio tutanakorwo hamwe na inywe tukoretwo twi busy hanini, but again we are back. Turoria hwaini atiriri, no supposed to serve muthuri, is it the housemaid ama ni mutumia? Na mukorwo mukinjariria ona producer ni gukorwo agipin ring hau tukorwo tukinyitana hamwe na inywe muthe deika but in soon nimegukorwo makini join, but rĩrĩa tukorwo tukiranĩria na inywe kuu Muhenga na kuona sana Parisha, karibu tu sana. Na ndiroria ni wega mutumia, yani thini wa nyumba ri muthuri ri nyagirirwo ni gusavu ni mutumia kana ni housemaid, ama si hivyo ni rules gani housemaid agirirwo ni gukorwo enacio thini wa nyumba? Korwo mukinyandikira ni gukorwo ngimuona inyuothe tuthi hamwe na mbere na gutereka. Muhenga, I'm waiting for you. Chelmi Somboi, karibu sana. Parisha, karibu sana. Nidirakuona we thini Tikai wa kuingira. Chelmi Somboi kwina ring. Producer, kindly please pin the ring. How? Yes, Chelmi Somboi, ring iko hapo. Parisha, ring iko hapo. Kujeni. Reke tukorwo tukiaraniria hamwe. Mugitwiraga mwatinda tena mukoretwo mukihana atia. Thanks to God, Ramadan it's colors. Twakorwo twarikia Ramadan, kesho ni Eid, so tutikoragwo twi busy muno nikio rona amwe aitũ matari hamwe na ithui ni gukorwo me busy muno. Riu ri nitukorwo tugiuka tukiaraniria, ni ndirona message cianyu. Aris Gakuru, karibu sana girlfriend. Ndirakorwo ngiuria atiriri hau iguru ni handiki ni hena kiuria kio muthi ati no agirirwo agikorwo agisavu muthuri thini wa nyumba ni mutumia kana ni housemaid, kana okorwo ti uguo ri ni rules mariko housemaid agirirwo ni gukorwo akihuthira, then mutumia ri ni boundaries riko agirirwo ni gukorwo akiga thini wa nyumba-ini yake. Alice kind ring ni jitariire mawoni manyu kuri mukinyandikira na reme kota kuingira na ring kwa hapo chini na iona mukorwo muiuka tukorwo hamwe akwaraniria hamwe na ithui. Oh, Aris, I miss you too, girlfriend. Sorry, we have been too busy, but you know we are back. Tumewa miss pia. Pia sisi kama Mugithi family, juwa miss tu pia. Muhenga, umeenda wapi? Umeitika tu register ukatoroka. Parisha, sasa girlfriend, how are you? Upo umeshinda poa? Jitarire kuona mawoni manyu. Mawifa Chuma, thank you so much. Ndona witite jeshi kumeita. Nimegire moke matuire. Juliana Queen, sasa girlfriend, how are you? Karibu sana. Okay, for me, nigukorwo ngimwira ni hakwa ri. Okay, for the whole experience taro ithu tukoragwo mustri andu aria twi girlfriend. Let me say like tukoragwo yani guku ri gutire marules taro ithu tukoragwo tari ithu ene nyumba. Gutire undu tutekaga. Ni gukora nginya mundu arakuria tiri muthuri ndi arakuria best yakwa iha. Ringi ona cia thini we ni we uwe nginya iria ina giko na iria theru. Ni uka gukorwo nginya riko-ini ukikoragio kurio indo ciake cieko. Na mutumia hau, mutumia gutire kindu oi. Okorwo ni atare makoragwo na micii na ciana, ni ugukora nginya mwiritu ndio uramenya mwana arire thaa cigana, mwana arikoma thaa cigana, aringi me cukuru, no nginya yani we ni we responsibility at everything in that house ikoragwo imwena wa housemaid. But so different with our Kenyan, it's so totally different in Aramaic Gulf. I'm talking about Aramaic Gulf. Things are totally different. To the moment you step into that house, when you were mutumia wa muciucio, okorwo ni muthuri ni ukumenya kirie kuria, okorwo ni muthuri ni ukumenya kirie kwihumba, okorwo nginya ni iratu cia muthuri we ni wowe kirie gwikira, ona ni guka gukirio thogithi imwe yake ndironekana mutumia hau, but they take responsibility yote ni kama ya housemaid. But to our Kenyan family, ni kuri family shikoragwo na boundaries. I can assure that. Kwe muthuri uga aingĩ maigaga ni ndigũcabwo ni housemaid, whether my wife she's around or not. But mimi sitasabwa na housemaid. Ni kuri angĩ maigaga ta wazubu, it's okay, well and good. Kira dayo nini ngũrĩa ũrĩa wothe ngwĩkĩrwo, it's well and good. But we muthikĩrĩria ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ hwainĩ, ni nani anafaa kuwa ama ni boundaries gani housemaid anafaa kuwa nazo kwa nyumba? Kandi ndenda kuigua tuka tuigue
Ngoma. Thank you. Near Guga, he is to be served house. Near Guga, he is to be served housemaid. Okay, the housemaid should never serve or take care of the man or the house. It is the wife responsibility. Okay, Sala Weasley, hi girl, karibu sana. Until the maid serves. Hey, things will go deeper. Moya girl, we are busy. We okuga, it's okay okuga tawasubu. Then taru jori yatrere mustile ladies onawe muhega ni ndĩrenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ ugo wasubu aroiga rĩ, do you think like mutumia agĩkũrehera housemaid ni agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora nginya the dressing nginya sura tondũrona wasubu agũire mageri-inĩ nĩ kũreherwo miji nyũmba rĩu rĩ, he couldn't control himself agĩkora nake amepita na yeye. So nginya rĩu mũkĩandĩka comment nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩnjĩra mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcagũra mũirĩtu mũthaka akĩrehe as a housemaid kana kwĩna hatari agĩkorwo ena mũirĩtu mũthaka thĩinĩ wa nyũmba. Korwo mũkĩnyandĩkĩra nĩ ndĩrakorwo ngĩona message cianyu na tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe tũgĩetagĩrĩra acio angĩ. Hi Faith Yasmin, karibu sana, uko aje? Okay, wewe ndio wa Gikuyu. Faith Yasmin, nauliza kwa nyumba mzai anafaa kusaviwa na mbochi ama mbochi anafaa kusavia mzai? If not that, ni rules gani housemaid anafaa kuwa nazo? Okay, ina Kenya tumetaga house managers hatangi kutumia hiyo jina mbochi. Sasa tunauliza kwa nyumba house managers anafaa kufanya duty gani ama ni duty gani housemaid afai kuwa akifanya in the house? Mawifa Chuma, wakaribishe tu sana. Faith Yasmin, I'm waiting for you girl. Hata unaweza kuja na link iko hapo chini. Tunaweza penda sana kusikia maoni kutoka kwako. Tag 3 friends of yours na share the broadcast kindly. Na nilikuwa nasema kidogo Faith, sijui Zurina Queen ati hapana, kwa bibi ni wanani? Sasa I'm asking this maybe wife yako maybe ni daktari na madaktari sometimes they work at night shift. Sasa na uko na watoto, mzai hajatokea job. Na uwezi sema ati ile time maybe wewe unatoka 5 alafu mzai anaingia 8. So what do you mean? Mzai atakula ama atakula? Atapikiwa na house manager ama atapika? Unaona? Kuna zile situations wa mama wengi wana work at night. Na wako na familia na uko na mbochi. Ni rules gani huyo mbochi anafaa kusavu mzai usiku 7? Sisi kama tumeshikana hapo. Kuzinaona kuna wengine ameanza kutupa moyo already. Ati Alice amesema but in case she have to take over, the housewife should set rules and regulations like never to allow the house help in their bedroom. She should be given limits on how to dress in the front of the bathroom. She should not always be in deeper dialogue with the man. She should never do your petties roundly all his inner wares. Okay, that's your point. But the thing is, as ladies, we go deep. Ati unakuta mtu ametoka kwa bed ameiacha hivyo. Huyu housemaid ni anaenda kutanika hiyo bed. Ni anajua ma bed sheet zinafaa kubadilishwa when. Like I said, kuna wengine hata haina wears mnachanga mambocho wa moshe. What do you expect? Okay, according to what you kusema mambo ya dressing, hapo I won't agree with you. Okay, kuna ile decent but mwanaume ni fisi, kama ni fisi ni fisi. Hata avae magunia. Like some of us huku, by the way, huku kwenye gun, kuna kutanga mtu amedungishwa ki-uniform. Ki-uniform sijui kinakaaje, sijui ni kibaki, sijui wenye wanajua mapakistan zile mangova. Kama ni katrao, ni kama skirt. Ni trouser umevaa lakini ni kama skirt. Sasa nataka kuniambia, then kuna wanaume bado wanyemelea. So mi mambo ya dressing, siwezi sema ati ni ile unique but dressing, okay, it's good to wear decent, but ujue mwanaume ajuangi mambo ya decent ama nini. Mera wogia ni moba gagoruku. So mukisema mambo ya dressing, okay, it's well and good, but osho ne woni wako. Drakoro na mwega we, Drakona Shigradis, how are you kama mi? Kwa tumepoteleana, karibu tu sana. Shigradis hapo tuna link, tunauliza ni rules gani kama kwa nyumba uko na mbochi. Ni vitu gani bocha anafaa kufanya na ni vitu gani afai kufanya. Kindly ebu ni text ama you come to kuna link hapo chini Shigradis naongojea kusikia maoni kutoka kwako. Then ebu ni callie Santana Ready Girls, Korima
Bigi Masai, drona sioni reja huko. Waite kila mtu akuja arote maoni yake. Arisko Koro, nimefurahia tu sana. Shukrani sasa my dear, niko poa sana. Nangojea maoni kutoka kwako. Ama kuja hapo kuna link Kuna link karibu. Kuja uniambie maoni yako. Unaweza kuja hata na audio, no problem. We want to hear from you girls Kuzeta na muhega. Kawora. Yasmin, nakungojea tu sana, nangojea maoni kutoka kwako. Kuja tuongee. Chelimisomboi ni kama ameshomora. Parisha, wewe nangojea kutoka kwako. Ebu niambie kwa nyumba yako. Ni rules gani unafaa kuwa umeset? Ni boundaries gani unafaa kuwa umewekea Mboch? Namwambia hapa remit. Kuna wengine by the way they like mi kwa TV tukiingia kwa sitting room wewe buzi toy. Wende tu mcheze na watoi ama muende nje. Kuna tena wengine wanakuanga zile za they treat our house girls vibaya sana. Kama ni food unakuta wengine wana separate foods, kuna food za Mboch, kuna food za like let me say this if you want someone to treat you good those people if you can trust them with your kids, why not with your things Kuna wengine unakutanga mpaka mabedroom zao wao ufunga na Mboch yako hapo. Si picha poa by the way. Kama what is important? Do you think like your kids is important than those bedrooms? Ama chenye kiko kwa bedroom, it's more important than the kids. Because kuna ufanya hiyo tabia and we know that but tunauliza. Okay, one thing you have to put like house girl, you remember it is someone's like you. Yeye ni ile tu kalia amechagua amesema like sina job, wacha tu manzeni chukue hii yenye tu iko karibu na mimi ama yenye tu imepatikana. So, ukiweka into brackets, ujue tu ni same person like you. Ni ile tu category yenu, it's different. Na Gladys amesema kuachia house manager duties ni kama kumwachia. How keroho? Ati kids and husband, ulisikia wapi? Watu kujeni. Sindio, sasa tuseme kama wewe unafanya kazi okay, kuna wale tu kwa na wamepata job usiku, right? Na uko na familia na wewe ni mama. Utaenda job, mtakaa tu hapo. Utawatia watoi nani? Nibi unatoka 6, na mzee anaingia 8. Na kuna Mboch, utafanya aje? Okoruga hiyo 6 shekera hatu ya mudhuri ni waka korea ai mirawera. Hiyo iende yani. Hey, Anko, karibu tu sana. Nidireterera kuigwa maoni mako. Taba otuwiria tiriri. Wakule. Kusinacho uko na Mboch Ebu niambie how does it goes Mama sazile hayuko. Mboch uko safu. Ama si hivyo. Kwa nyumba yako, Mboch ni rules gani anakuanga nazo? Ebu tuambie the rules and regulations Ama tena nyinyi kama wanaume mnachaguanga. Ni mugaga murehero mari safi kana mugaga murehero sura personal in the house. Nataka kusikia kutoka kwako. Aniko nangojea tu sana. Please na kungojea. Tero nikore tumie by the megaga like most of the readers now wamekuwa na ile category ya Kenyans ati mnataka madem kutoka Uganda. Why? Ati some of them they are very respectful. Ati kinyego kago safu mudhuri nyego turia maru. Sijui ati aga ningi awajomoka. Mecha sasa wajachanuka. Kuzido kwa spaghetti wajiko kuma muranga. Kuna vitu atafanya kwa nyumba my friend. Kuna wajiko doka mwanega ni maitamere nyego kurogamia kwerehe tuheshimiane. So nauliza kindly ebu ndio President karibu sana Kagar tumekumiss. Nilikuwa nauliza hapo nimepini nikauliza who is supposed to serve a man in the house? Is it a wife or is it a housemaid? Ama if you have a housemaid ni vitu gani hafai kufanya in the house? Timothy Mbatia, karibu tu sana. Mimi niliambia Mboch wangu ni msimamo. Mimi niliambia Mboch wangu ni mzimate akafukuzwa. Aniko seriously Aniko. Mbona akafukuzwa? Sasa hebu tuambie kwa nyumba. Mama ndio inafaa kuchagua Mboch ama ni wewe? Mwanaume nataka kusikia kwako. Timothy, karibu tu sana. Nangojea maoni yako. Mtu wako utamserve ama ni Mboch? But kusema ukweli, if you take her as one of you, I mean like your young sister should somehow feel guilty kuendea kinyume because she respects you. It's my birthday today. Karibu Aki. Oh, Timothy, worry not. Tutakuchezea ka happy birthday song kwa tutune.
Ati kuna mtu anasema mtu wako okay, karibu tu sana. Yes, like the Arisa amesema kuna those over here, but if you teach them they're very nice. Even to your kids they'll be so very friendly. Kuna wanakuanga like you treat them like your sisters. And for sure they will never like disappoint you. Nikuriaginya maundu mage. You know, it takes with you, let me say that. Like taretwe girlfriend, maybe areto korowo wokore. We treat them kulingana na uria mabosi to matutreataga. Kuna wengine they treat it as bad. Ginyokora kakana ginyoka gwago gasutharia ruhi. Nigo kulingana na uria bofu aragutreat. Kuna wengine if you become friendly with the kids, ginyokoraga ginya share yao. It's vice versa. No kora we friendly with the kids na regema muoda rakwenda, but the more you become with the friends with the kids, ukoraga ginya muoda ina bad intentions to you. Ati ginya kona meshiria moru kana rawekaga madharau, itakuza kulimit. Why? Cause ile kindness uko nayo na watoto. Same thing, but we are like sisters, Tara unini didikanaga once, kanaga kwa kare kanini, my junior, munini, I was still in school. Na it was hard to multitask, but in our law, mwiritu wariniba na alikuanga na boch. Sani ilikuwa friendly, sometimes ile githa imefika na siko around, ananitungia mtoto. But end of the time, I treated her very well, by the way. She was very friendly with my kid. So, no, do get exactly. It depends with how you treat the someone to do. If you have a good heart and you're treating with it like your own, PA atako feedback with the same love. Dage we kama odo moro. But atumia arema imagatu eide tu idio, arema makomanagia, arema kama odo moro thini wanyoba, niyo makoraga aidite shomagethie kinyume now. So they always feel guilty. They'll be like, oh, if you treat me like this, so you want me to treat you like. So inakuwa vice versa. If in case you are there and you have a boche, ebu treat your mtu na roho yako yote, na utaona ile kitu atakupea. But if you treat them badly, hey, there's some cases by the way we used to hear. Sijui kama nyinyi mlisikia. Ati a wife to take her responsibility whether akona house girl or not. No. Nimeuliza, who is supposed to serve a man of the house? Is it the wife or the housemaid? Okay? Na nihodekera into brackets, ni boundaries gani made afai kuwa kipita. Ama ni mawatho mariko agirwo gukoro akihuthira thini wa nyumba. That is it. Sijui kama Shege waitoha karibu sana. Ebu kuja na link wewe. Guka digital. Ebu kuja na ngojea maoni yako. Ebu kuja. Karibu tu sana. Thanks so much for being here. Na jetereire muno. Shigra dizera twiraterere. Wife have to take her responsibility of serving the hobby. Otherwise, akiachilia house girl atamserve hadi kwa room. Especially 2.2 by 4. Wololo. Okay. Mtu wako utamserve ama ni mboche. Hene gigone tete. No, a husband should be served by a wife. Cynthia kuja mwigithio. Aniko ni urato higi. Saru nige watutwara ku. Ati no, a husband should be served by a wife. What do you mean? When ikiorega tiro ili turuwe gikorogo nigorega. Muhenga. Tafadhali, nangojea comment yako. Ebu tuambie. In case it is you are the man of the house, because I know you are the man to somewhere. Who's between to serve you? Is it the lady or man the wife? Kanare kemwetu wawera aurie kana ile muthuri guo. Chege waitura ni ya woga. Chege, atura merada geketia. What if the wife she's working? What you do? Maybe she's working a night shift. Dada mtumia rure otigaruga sapata dinashara. Like seriously? Tatwere no wagirirwo ni ugo sa video na mutikati kuga hata wasubu pedwa sufu ni aretetera. Ebu tuambie ati we dumia tiri wera. Maniki urato igiza niko. Si tuambie vizuri, tupeleke rarani. Troli atiriri. Of course nimekwambia, you used to have a mboch. Ni lose gani ulikomeka kwa zaman of the house? Ni lose gani ulikuambia bocha hapana? Hapo umeenda tu sana. By the way kuna wengine most area romena ni guga gike. Maita na gine ili tuwawera ni ndu wake ugo TV. Todo mwire tuwawera reda kuona Afro Cinema. Na kemuthuri ni thani yake ni rikinyirira ku watch news. Riu mararwira na remote na mwire tunyanyitete remote muthuri ni reda kuona news. So sometimes hau ni hakoragwo na akushanio.
Of which, like, let me say this, if you have a mboche, unafuna mwambie, mwanaume akiingia kwa nyumba mazi, kama uko sitting room, si ujitoe tu roho safi, wewe jipe shughuli na uko. Kama uko na simu yako, enda kwa room tumia simu yako. It's well and good. No tuwikiraga ati muthuri igagiririe mubira hau nawe wi haria kodi rigi na wone urigiririe mubira. Let's hata kuwe na peace. Reke muthuri aenjoy nyumba yake. Ameshinda amechoka, he need peace. Nyiko atakugiriria mubira wega utari ho. No we hau mwenye dekota kugiriria mubira. So in case you are there and wewe ni boch. Muthuri wa nyumba igira nyumba, unaacha remote kwanza. Sitting room unatoka. Kijo kajaro akuje. Mzenge waitoa hutaki mavizi tuone mbele. Oh, karoho. Ati Triza Caps Minor, wife have to serve, but kama mzae amejikinya house girl can love. How dinakuelewa? Tafadhali tasokera wega. We, muhega tafadhali nikuruta ofisi guko. Sege waito tafadhali. Ebu mutuambie. Ni mukoragwo mugicagurira tumia nyumboche. Hiyo ni poa. Unafaa kumwambia manze huyu sitawezana tu, acha nikwambie mama nani. Huyu tu mtoe tu mapema ni mapema. Chege waito hamuhenga na niko namuona. Nyinyi ni wanaume, hebu mtuambie. Deni ni vitu gani mfai kuwa mnafanyiwa na mamboche? Hebu mtuambie mtumia tigira mwiretu wa wera mamraka niyo to. Chege waito aniwe we. Ndakugeithia muno. Nature na muhenga atia ati mutumia agitigira mwiritu wa wira mamraka ni gutungata mothe. What do you mean? But your bedroom has to have a secret. Okronita mwiritu wa wira ri. Do you know like na atumia ni mathaire muno. Before we go for a break, nigwareria atumia in case you are there. Let your bedroom matters be yours and your husband. Tika kureka mwiritu amenyege ginya ma bed sheet ni makaredi kukana riria maracenjio. That is the responsibility. You have to wash for your bed sheets. Okronita arire waku kafa wikari ugo gutaritwo. You should be cover your bed when you go to uriri waku. But akitoka sitini ataenda wapi? Bedroom nani atachunga watoto? Na muthi guthakana na bedroom kana wiriko. What's wrong with that? Gutina mukigereria mufira hau na muthuri nenda kugereria mufira akiugaga buna ndekota kugabu hau. Uta imagine. It's not good. It's not fair. Jipe shughuli. Mzee kingia kwa nyumba sitting room. Jipe shughuli. We are going for a break, short break, but you are coming back. But before tuende ati tunaelewana sasa, lazima uende goal. Tuende goal. Ati kada ige yethire kambochi gathaka mutumia agikarega. Lakini pia wewe usually, like seriously, ugerehera mutumia mari safi atia. Nawe ti mari safi. Unanidigi tikira data we. Elise, karibu sana ati bibi ashughulikie bwana yake, kama atasaidiwa akuwe ready kusaidiwa kila kitu. Kaloho. Ogo mwira nishage waitoha mtumie tereria arekereria mwiritu wa wira maundu mothe. Ginya muthuri. Theni muthuri makoragwo na maitho mangele micheli. Rĩngĩ muyaga irio hurite. Onye mwiritu wa wira mwurira simaira na mutwarira tu irio. Ni haku. Toraga hau. Murigagwo mathire ku. Wasoka gutkorwo vice versa bene wagatuika mbot na yenye takuwa man of the house. So ebu chungeni sana release with your duties. Tii kurekagiriria iritu wa wira mawira mothe. Do your responsibility hari ungihota. Second thing is that ariserato irate tutanathie break, lakini unajua she can do all but she stand on her feet as long as she have her own principles. But our principles, my friend, wako wapi? Hebu tuambie our principles wako wapi? Mnasikia wapi? Mtumia arehe house girl asoke eho. Nyagi ya mwili. Kai. Harumeni tuwa ni mwatu nina. Teke, sina kuja kusaidia. I'm bringing her to be my help. No tikorewe. Dinakorehera wewe muthuri. Ndamurehe atuteithie the whole of as a family. Ni dinakorehera wewe muthuri ati the responsibility ciakwa. None. Ndoka atugerie gututeithia ithui as a family. Nori muthuri mutwane nyumwarehera umuiteithie. Mrs. Side Chicken nimekuletea kwa nyumba like seriously. Ndakurehera mundu adeithie kurugaga, adeithie kuruta mawira ma nyumba na adeithie kurera ciana citu. But na nyinyi wanaume like seriously inywe
nyeki ya nja ndĩrĩagwo na ndĩrĩkaga, mwende mtafute huko nje. Lakini sasa mama ati hiyo ingiani, sasa waitoa hiyo ingiani, acha tuseme ukweli. Ataweke wakamote kairo nigikinya ni hakinya ni kamote. Mr. Producer, let's go for a break. Tushokererie thutha. Hi. Ndakinya wanina. Hi, wati datia. Utena uruma. Gutengera nakuo. Ndaguthaitha. Thank you muno. Wona gwesha nite tugone tari mundu ucio uma na birthday wakako ni surprise studio. Are ciaraiga atia? Ebutu bina mbere. Njira turarĩrĩria hara wa mutumia in the house, turoria atiriri thĩinĩ wa nyũmba ri mutumia nĩ na house no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcaba mũthuri. Of course ni mutumia, no it depend kama muthuri kana mutumia ucio wira. Kama riu akorwo mutumia wira magiteithania, nikio mutumia muiritu andikagwo wira wa nyumba niguo magateithanagia na mutumia. Ti ũru but ni ku depend na muthuri waku ningi. Muthuri waku ndagakorwo nĩ ũrĩa ũtendaga gũcabwo nĩ iritu, kana ningĩ nĩ ũrĩa kana nĩ ũrĩa ningĩ acabwo nĩ iritu agacabwo maũndũ mothe. Aroria rĩrĩa mutumia wake arĩehera acabwo maũndũ mothe. Rĩu koguo mũndũ nĩ aroraga akona rĩngĩ it depend with muthuri. No maya nĩ mũndũ nĩ aikaraga na mũndũ ũkamenya nĩ mũndũ wa aina gani. Eko nĩ muthuri we understanding, akamenya atĩ mũirĩtu okĩte tũteithanie, rĩrĩa ndĩ wĩra akandeithia. No eko nĩ muthuri ũtarĩ understanding, nĩkĩo mũndũ eragwo nĩ ũikaranagia na mũndũ ũkamenya mũndũ waku ũrĩa ahana. Eko ti mũndũ ũrĩa wendaga gũcabwo. Na boy child gũkũ thĩ maroiga atĩrĩrĩ, sometimes marĩhĩra indo kati kago indo njega. It is temptation, it's a bit challenge. Ũngiuga atĩ hau nao. Of course, no meru angĩkorwo akĩrehe kairĩtu nginya agathaka. No it depend with mũndũrũme. Mũndũrũme angĩmenya atĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa na tũikarĩte nĩ kũheana gĩtĩo na kana kwendana rĩ, ndangĩrora atĩ tondũ mũirĩtu nĩ oka rĩngĩ nĩ mũthaka kana aratekĩra advantage ya mũirĩtu ũcio. Andũ nĩ gũikara maikaranagia nĩ kwendana na kũheana itĩo. Tũngĩheana itĩo we niĩ na mũthuri wakwa rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra gatagatĩ-inĩ tiga rĩu ona mũirĩtu ũcio wa nyũmba ona arĩa menja. No rĩu ũgĩtuĩka ti gĩtĩo. Generation ĩrĩa kũu ya Romeri, sorry to say this. Tingĩ motaga kũrũga kaũndũ kau tingĩ matoragia. Let me say this. I'm so sorry arume no, but let me say this. Arume aingĩ arĩa me Kenya mostly, let me say like 70%. 70%. Asa ndũngiuga othe tondũ kĩ angĩhotete atumia gĩtĩo rĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩngĩ rĩ, okay, you know like tugaga beauty then the hands of the beholder, nona nĩ kũrĩ iritũ mekoro njega rĩngĩ wokĩtwarĩra mũthuri irio rĩ ũthiaga ũbũrĩte, unaona warehe mũirĩtu wĩna ngoro njega agathiĩ akamũhũrĩra smile akamũria sir good morning watinda atĩa, you understand? Hey, na nĩ gũite gũkĩra ndĩ mũthuri nĩ ndĩhagĩra irio ũrakarĩte, rehe mũndũ ũroka kũhũrĩra smile na nĩ arangeithia nginya itamũgeithĩtie na we nginya ndũngeithagia wokĩra kĩroko. What do you think? Muthuri rĩu no lekete maũndũ tũu tũnini athuri makoragwo so attractive nĩ tuo. They're so attracted, those simple things. No ithuĩ atumia tũtingĩmenya. What can you say about that? No me mũtumia nĩ mũtumia waku na mũirĩtu wa wĩra ona angĩkũrehera smile-ĩte rĩngĩ nĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. No ndagĩrĩirwo nĩ gũkũrehera arakarĩte the first thing tondũ nĩ mwandĩkwo na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũbuata wĩra ũrĩa ũhana. Ndangĩkorwo akũrakarĩire tondũ he mũtumia ũngĩmenya nakĩ kĩrĩa kĩmũrakarĩte, githĩ ti mũthuri ũcio ageria kũmenya nĩkĩ kĩrakarĩtie mũtumia ũcio. Tondũ wĩragwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrakara for nothing. Nĩguo before ũthiĩte kũrora mũirĩtu ũcio nĩkĩ kĩramũkenia nĩ ũgũrũ kũmenya mũtumia waku nĩkĩ kĩratũma okĩra gĩaburĩte. Mũika mwega nĩ gũikara thĩ. Okorwo nĩ ta ndũĩ kũhũra nguo ũkũhũra ũthiũ cigani hau nĩ tũmũĩ he gĩtĩ kwanja he gĩtĩ gĩkoragwo o nyũmba nguo cikiuma mũkanda-inĩ cicindagwo gĩtĩ-inĩ kĩu
menye mwiritu wawe irekuoya guo agukaunjire wega tuthugithi ni tutu tupanti ni tutu tuboxa twigitwo separate nona no inyu atumia ite-ini muigaga nguo ite-ini nginyagia ni mukari Ile tikio mogo no guteithania gitikio andikitwo wira nyumba akiandikwo ri that means ndina wira ungi ndirathi kuruta riu togo no guteithania muci ucio andikitwo ni gututeithanie Gorikiuria you are a lady right you are mboch what are the qualifications waku ate ndina qualifications ukirehe waku yes you are mother mwiritu gwakwa igirehe mwiritu gwa ndimurehaga ni kindu kimwe ringi ndi wira ndirarega no tweri hau of course ni wa murehe right ni urera ni dakinya gwaku thaici welcome me to the house and give me loads of the house what are don'ts and don'ts the first thing ona ndogo no kuingira bedroom yako tondu nima yeah the second thing ndogo no wina kana kanini na ni uradigira mwana ucio githie wira okay igiko depend no ria ru mugukorwo mugikarania na mwiritu ucio na ria mwandikite agukorwo akiruta wira muci ucio agukorwo no guguteithia mogo no guteithania kwa maundu mogo no guteithania na maundu mangĩ iko depend no ria muikaraga nyumba iyo ona tondu wahota kuga maundu maya ni ukuhota gwika na maya mangĩ ndukuhota gwika korona tiguo muthuri waku endaga riu no wagi guikara ukimenyaga atiri he muthuri wendaga ona he muthuri utendaga he muthuri utendaga gucabu ni iritu wira na he muthuri ona ungicabu ndangiona tari uru no ni mwire tukija wa Njoro akanite wa burugu kuthirike ngui aigati haina ari Singapore atwira atiriria chimaradasha umenikumbusha time nilikuwa house manager imagine mpaka toothpaste ilikuwa bedroom unahamishwa kuulizwa haya haina barisedi Esther atwira atiri we uretikira mwiritu ahorire muthuri wako boxer kuna ufanya hivyo they're of course they are there menyire nginya size yaku maiva ndirakuigwa ati we ati qualification cia media umesikia hau nikuja ni waroga muno ndiragucoka ati nake yani koro media ratoria atiriri mwena uriku haya hena mwiritu uretwo Kizoka Njoro karibu tu sana my dear ati wengine ni mafisi we kuna mwingine nilikuwa nafanya kazi kwake but sikuwa na sababu mzee where anything akitaka kitu kama bibi hayuko it's either akuje kwa nyumba watoi wakiwa awaitishe ama aingie kitchen mwenyewe you see that is a man with a principles tutidaga gikira dehera mine hediora wathi kurora uguo agautida gikurora na thutha uri orakinya ona timaye na fatana mu ni atidira gikurora uri oreka that's a good one iyo mitugo yake ona ndinajia hindi iyo ni mitugo miuru kwanjia tene ti mwiri tu wira ugaruraga mundurume akoragwo ari ona mitugo miuru we ndukaithio guo there are two sides it's two sides my dear no muthuri no akoro muthuri ni faithful but temptations kairitu wakono ria gikarite giteini we kaikirite kamini kana gikirite tunyatha na ni rumu nuru na bafodo kana gwakwa no wewe wira nona na kairitu ko no gakoro kina intentions cia muthuri ucio ria mitedio umenye muthuri ni uri ndugwika wikirire muthuri kamini skati hau nani urainamirira one gutoni kindu wa gwithio uinamirire what do you expect so of course what do you expect kogo to athuri makoragwo ile the house girls ni kuria mwe mero hocio ati hena ati shega witu haratwira atiriri ati hii ni theory nasema hapa background ni tofauti no arume makenagio ni kiria marona na maitho okay ndejitau ni mama kenagio ndorikanagwo na Adamu akenirio ni mimi wangu wacha niwe na mpea wangu Jakura house manager acha kazi yake ibaki kwa usafi but anything about umuhambi hapa nimekataa maifa niendaga kugarurira service what tuga wewera msichana akijua what she is there to do what's her motive and what she want to achieve she can do it with or without temptation dada ni kujijua na kujitambua
Faith Yasmin ameenda wapi? Faith Burudi. Burudi Faith Yasmin tafadhali. Si nimekuongelesha Kiswahili. Umesema uelewi Kikuyu. Nimekuongelesha Kiswahili my dear. Burudi. Nimekuuliza swali moja my dear. Umeleta Mboch. Mboch ameingia kwako. What are the laws and regulations? Okay, the first thing agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra wa nĩma cleaning na nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩndeithia mũciĩ ũcio. No rĩu kwĩ maũndũ mangĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ũkarora maũndũ maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩka na maũndũ maya ndabatiĩ nĩ gwĩka. Especially kũrĩ atumia marekagĩrĩria airĩtu a wĩra. Nginya gũkũ nĩ tuonaga maũndũ mothe tuĩkaga nĩ mũirĩtu wa wĩra araruta. Nginya maũndũ mangĩ mangĩkwo. Yeah? I told them. Wakinya once to separate tobe tugere ure. Okay, once tobe tori uhoro wa Kenya, right? Tutanathi mwena wa Gulf. To Gulf is totally once you step in from Arabu hivi, you are the mother of everyone. Upende bosi pende. Mbogse ya muthuri no amenyekiririe riko. Mothe na muthuri wa mwenyewe no orokaga hey, rutige. Ndio ngi oroka gukirio ni muthuri na mutumia hau. Wewe uko muthuri yake. Ciana nĩ ũramũthikĩrĩria thaa cigana, cigũthiĩ thukuru thaa cigana, cigũkoma thaa cigana, mũthuri we nĩ ũramenya ekũrĩa kĩ na rũciũ akarĩa kĩ. It is your responsible na mũtumia nyũmba ĩyo. So twambe tũtigane na ya twambe tũkorera itwa Kenya. Faith Yasmin no good night, Mr. Kiburi night zako sai, utulie mpaka show iishe. Ona Kenya mahana ũguo different yao meko. No, you know, like, Nigo correct damage at 3. The Ketuga in the house, we are 3, right? Two getting 3 are 3. The husband, the wife, and the coach. Sindio? Oh, how got Katina or how more? They got 3. To avoid all this as a mother, treat that lady with a good heart. Now, when you connect the feedback. No. So there is no treat modo na gorotega, ako feedback zuru. Hapo, takome question. But most of the ladies makrona they treat those ladies vibaya sana. Nona. No idea to make a regular revenge. Ewe ka revenge na shanashi yako kana eke revenge wako. Exactly. Hawo ukelia wako. Ukweli ama uongo. It's true. President sana terere. Please nyeni house manager. Hiyo Mboch. Hai sound poa. Oh, yeah. Niongee Kiswahili. Faith Yasmin alafu unasema uelewi. Nini hauelewi my dear? Tafadhali. Nini uelewi? Ari serato iratere chini kikumbuka wangu niliachia Mboch naishiwa na nguvu magoti na nikikumbuka aliachwa within 3 months. Na ringa juu sheria zangu ndio zilikuwa zinafuata. Amen. We, Orori aratuira we mimi nakuanga Kikenya mzai acha afunge nguo zake but akitaka asigahwa akute bwanake sio hivyo Maradasa tahe pastor okay mena mutumia wake rĩu mutumia ũcio wake atiga pastor na atiga pastor ũcio wake na muthuri ũcio wake ndari pastor amutiga na housemaid we agĩthiĩ mina rĩu muthuri wake nĩ pastor ndirekora akomire na mũirĩtu ũcio na mũirĩtu ũcio akĩgĩa nda na mũthuri ũcio nĩ pastor ukaraho nginya pastor rĩu na mũirĩtu ũcio akĩheo mbeca na akĩrwo akirĩre maũndũ macio ona mũirĩtu ũcio atũra areraga mwana ũcio no menya akiumire mũciĩ ũcio no waigua mwana ũcio nĩ wa pastor utigĩte atĩ mũthuri waku na nĩ pastor ũgũmũtigĩra mũirĩtu wa wĩra men will always be men. Whether you go, kama wewe ni daddy, men will always be the men. Na adui makina kuona. That is the problem with them. Temptations inakujaga tu. No, kairetu kau nako gekiraga ũru nĩ moguo raiga. Tũhĩtĩtie. Kairetu kau gwĩkĩra ũru na hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya mũthuri ũcio. Nĩwona atĩ mũtumia ũcio agatiga semina agatiga abanga mũthuri wake atĩ athiĩ semina agathiĩ wiki. Ndaramenya atiga maroria ngiumĩte. Maronia ngiumĩte mũciĩ ũcio. Haya kitu kazi wakora atirege ati mimi huyo alikuwa naangalia
na muondokea, ananiangalia na muondokea, but before akae chini naambia watoi tuende tukadoze. Hadi bibi akaniuliza mbona mwanake akiingia hata kama nilikuwa nakula naenda nazo bedroom. Wow, you're so respectful Kairetu, you see? Kawathieta kwa entertain nonsense. Ati yes, kuna lingana na principles za Shiamodo. Unaweza kubali maid afulie bwanako nguo za ndani. Nimekwambia unaweza kubali, ina depend na uria muikaraga muci ucio. Ni ukurora muthuri wone ni akoragwo na gitio no kuri athuri angima. Okay, tutaambia mwiritu wa wira kando. It is me and my husband. Nani anafaa kufua inner wears? Actually, wewe ta mutumia to no huraga nguo no kuhura. To muthuri waku ndari yeni. Kwari mwana na kutigana ngira kama muthuri waku. What do you mean also? You mean that ore sitaguraga ugasika hamwe? Let me ask you one thing. Atanaikia ndarekagira. Akwena nani kuria kimwe uri huraga nguo ciothe gutiga ina wear handu hamwe ate ni woke huri mundu ni ahore kindu giake ne tufundithitio mundu thamba tumai turia tutigagira kiria tutigagwo hau kiraini matigetheria Nyangule red na blue na bragi nginya kile kare gogo nitire kene kisio kwa hora like seriously matigo kina yasia mahorire muthuri ndakarekererio mawira make macio ndo. I'm sorry to say this but I'm very proud. Ndira corona ndira horire kisio ungane na vitu zako tafadhali. Ugikanenda muthuri muhurire kila kindu ndukana mucigire ati thogithi ati who should be waiting venye kora yako wita mimi venye kora yako kawe murwaru ni kora yako kawe murwaru niguo hurirwo kanike giatuma no kiri mutumia. I've been with boyfriends and a husband kindu gigwitoga shifo okay na inawea hizo ni zako mimi sikufuli hapana kwanza aga sifo let me tell you Gloria I'm sorry to say this my son is 16 years old onegemi korado ine na muamusha amuka fua ini yako Jimureka this is responsible. Wasa no mimi ndio kumufundithia uramufundithia. Ndio gukirikitharia mwana waku na muthuri waku. I have been there. Don't have been there. You know Bakige angani mudhiwira kimitiga bafu. Damisudiri hauwe. Akuja jioni kuwe. No akirikitharia mwana waku na muthuri waku niguo ndirenda gukuria. Kindu kingi andigire ni gumuhurira kindu gigwitwa gasifo na inawea it is responsibility zako wewe mwenyewe you should wash unless otherwise we murwaru ni gukuhurira no ndi gukoni ni gukuhurira no ona tikuonio kuonio ni tukuhura kuhura uronio no na wendo kuhurira ocio ona tiga wendo oyo ni responsibility cia kuhurire muthuri waku no muige clean. Yes, ebu nikuulize Yasmin unaweza fulia bwana yako? Yes. Ebu nijibu Yasmin ndio maana nimeongea. Mawifu anatwera hapo sasa ati si ni ukweli ati nifulie mtu boxer no nimekataa lakini otherwise ajifulie hata beta mimi nikamue kila mtu apambane na uchafu zake za ndani. Thank you. Ati kabisa Regishi karibu sana my dear, how are you? Ati Juliana Queen anatera hiyo kazi siwezi we. Kuna venye huyu bwana alikuwa anarusha jicho. Yaani hadi ukienda kwa soko upate bibi hayuko kwa nyumba kai. Nilikuwa najifanya sijui kufungua hiyo mrango ya shop yao. We mimi niliuliza job sio mwanaume.
Kila mtu afue zake. Handkerchief, socks ikiwezekana. Wow, you see, the reading uko peke yako. How come? Ulisikia wapi wewe? Tikito Na kaja lo. ulisikia wapi unafuria? Chezea Kwani hawa sasa Nyoginya akiwa lei wangu akitoka morning tunatoka pamoja. Ulisikia wapi? Hawa wanaume ni fisi. Kuna mzuri aki sijui shida yao inakuanga nini. Nikikumbuka wangu aliachia boch. Hiyo ilikuwa tumesoma. Ebu tuambie readies. We, cheke waitoa kama dhiri toro. Meja, anko. Ebu kujeni mlikuwa na muhenga. Nani anafaa kufuria mwanamume underwears ama innerwears? Ntoro digikuhurira. Unless otherwise, we mwaru. waria mari kari kikinene hau utari wona. Niko kinene hau ureko utari wega. Ona houseman nyuko muhenya musamo thirwa kwahore. Na nikibaige muheaga iretu awe kiria ina wea cianyu mahure aikorwo mutingihura cia thuri yanyu. Ni gutucokeria tondu ona iretu awira ni muheaga ina wea cianyu na mukiri atumia ri aria atumia aria mago ni kwirwo ni mehurire riu tiga thuri inyu muheaga wira ni president atiga gutute marahurirwo niki hizo miaka zote kabla nipate hakuwa nafua mtu afue uchafu yake. Niguo ndiroria atiriri agiko ni muheaga iretu awira mukamera makahura thuri cia sorry to say so but dio ni vibaya bati niguo atumia mekaga kwaria ma bati niguo mekaga na hebu nikuulize inawe ya mwanamke na ya mwanaume ni gani hata chafu na hata mnapatianga wasichana wa kazi wafue nguo zenyu za ndani sasa ni gani between hizo ni gani chafu like seriously kia hapo kitu inaitwa suruali unawiaze that is your unajifunza suruali handkerchiefs ufai kupea mtu no muthuru waku agirwo ni kumuhurira sasa ni nini kubwa hapo unasema tutachagua useme hizi nguo ni za bwanangu anafaa hizi ulishakoraga nguo kigati hizi sio muthuru wako agirwo kuhurira na nije gono kuhurira nifulia zangu mimi nimekuuliza swali moja nikiacha yangu kwa bafu atanifulia no rahurirwo ni kire kurora murwaru ukiri mutumia mucio wago no kuhura murwaru we arahurirwo ni gukorwo atiriri ni muthuri no ngimurekereria cihure ri ndehura theri ndungirigitharia muthuri no rigitharia abotige nyahure ni gukamura haina shida fua nitakamua bona afue ukamue ni nini chafu kuliko akutoka takatifu kwa moja raura na kwani naga kwenu ni nini kubwa hapo kwa yake kwani ni nini hapo kubwa niulize ile maji tunauganga cause hiyo ni traditional tumai ture mundu wetha pana tuturia tigia na mutkajiro horo wa shawa turari horo wa karai muimari watigia hau atwaraga ko nyuite itaga iyo nurenda kuganya moyo nurenda kuganya mai maceri mwari huraga nacio nguo ciake cigathera do you know like mutheru ni kwa maruga na muciĩ wake agahura nguo cia muthuri wake cia ciana ciake ona ndukanarora ati muthuri waku ni arahura kana ndarahura rugama na muciĩ ucio tondu no wakihikire kuu ukoya nguo cia mwana cia muthuri waku cia ciana ciaku ciothe ukahura urekea nguo imwe gatigania imwe hao kaiga cio ni cia muthuri waku waringithania riu thaici muthuri waku na mwana waku igatu mwana waku no agwo ni kwihurira ucio riu ni muthuri giko giake ona dio ni ta muciaga ona riu ni ta kuga koge mwana niwe Eko ndari gore ngoko lero digire ngoma ndirage kwira Dari ngone keke agora yo no kando ati marada ya tiga ngoma ke president arakora tamere ati ndikuhura maifani yale kade kuhura ati mwimanza papiri ngaiba ukaujira different ya nguo icio niki
kana niki hau urona different Gloria kiri. Mbona namvulia? Hiyo tu ndio na nitakuria atiriri ndiro ronjokeria niki different ya hau between nguo ĩyo niki different kana niki utari wona but mimi sifai kumvulia simu yake. Siende amechafua. Ati yeye amechafua. Yeye amechafua aoshe. Muthikiriria tatwira turi cia tura matena marandasa. Glorified hapo sawa. Nyinyi fueni, mimi sisi wenye hatufui ndio tuko. Hapana, mutumia ri ukikana mutumia mutheru ri arugamaga na mucii wake na muthuri wake ni part of hamwe. Yes, unafaa kufulia mwanaume kila kitu. Yeah, unafaa ufulie mwanaume kila kitu. Kama mimi ni wa job ya hao nafulia bwana ya wenyewe mbona? Imagine. Can you imagine? Agikorwo kuri wandikitwo ni ukuoya inawia cia thurie ni uhure ri cia tumie ne ri uhure ri. What about your own husband? Afuge ati giko giake. What do you mean when you said giko giake? Yes, sikufuli mimi. Sisi ni watu tuko. Waona kieno wanoga mwana kura giaku. Sisi tuko. Kama uko nije ni athikiriria ujue hivyo. No, kani ndu wa mbeca kuku ngi ni urarihwo guku ndurarihwo. Aja. Aikoni pesa ni kwa mimi hiyo ya ndani simufuli. Kitu kingine nitafanya, lakini hiyo ya ndani sisi hatufui, sisi wenye hatufui ndio tuko. Lakini hakuna Gloria wanafua. Mimi nimesarenda, mimi afadhali nifulie bwanangu kila kitu. Ni horo wa giko ndikwenda. Ndikwenda. Kaba kumuhurira. Igwe ndero ndigeko mutenere gici. Ni ndiroka kumugania ni ndiramuhurire ni kiambe mutige. Mbona namfulia? Nikyo mwire tucio neto yo tondu wa riri aikoru mwire tucio ri nikyo mwire tucio na wawire gukio yo tondu wa riri marandasa aikoru nuo kuhura nguo icio iwe ndungichihutia ni wakiuga riu tuke mutumia ni marandasa ndego cihutia ndekwenda indo ta icio. What about the bed sheet? Who's supposed to wash the bed sheets? Mutumia ona uri wagio ni kwara uri rithe to mutumia wagio ni kwara no riu atumia aria mekuma kageria bedroom twarie matusonore ngoma ni mutumia uri kumenya mwiritu nyumba aragoreri wajeni jitu tuseme tu kweli. To be honest aingimatiaraga ni mare mirole ni theti wari wa marandasa horiri nitwaraga hariri ni sawa nitwaraga horiri ni ukwara hau ni wetikira ni the story kane kai gure ka undu fani okay misi ndi hana ngai taru nie wakwa ri twari fani muno uri ukurigio riri ni ukwara uriri uri ukwa mucio no gukira nda somokaga ona kafathi gethe ya thinacara ni ndo horere peke yake. Guy. No wonder. Ogore kine na thimu. Gusomoka ri ndamenya hangu igokira gusomoka mbere. Ni uri kigia muthuri. Ni uri kigia thuri aria matamakaga ni makuona uriri ucio wi hau. Gutiri ati uranjira ki? Ndirahoya tu Ngai yani the husband again to be akwe ile unajua kuna ile wanaume na kwanga wasafi kabisa inawea zake ni ginya iratoreke gikwere to be honest irato ciake nindakiragwo ngeke dogo thambia achana na viatu zangu Saturday ni off irato ciake egũcingarithia ciothe ona ingĩ cithambĩte ngoro citina thera you understand
There are those many makoragwo marĩ rathime no theru reke kwĩre kanyũmba nini ona mũtingĩmbicana ndekũrĩa niĩ ndoraga ũrĩrĩ are tondũ ndonaga ara nĩ gũthaka niĩ ndara ndirona gwĩ gũthaka if not that andeithie tũre tũrĩerĩ so ni hau no atumia reke tuge ndikiũĩ nĩ mũndũ ũrĩa na maoni make nĩ kũrĩ andũ matendete kwara ũrĩrĩ magũthanagia ũguo mageka atĩa magathiĩ wĩkaga ũthambagia we nĩ waraga ũrĩrĩ ũcio so nĩ tũtige ikũhendania ti andũ aingĩ maraga ũrĩrĩ ona inyuĩ thaa icio no korwo nĩ kũrĩ angĩ magũthaga ũguo kĩroko ũguo rĩu rĩu nĩ wakĩona atumia nĩ maremirwo nĩ mĩciĩ yao biũ agũ makaiga nĩ marateo angĩkorwo nginya ũrĩrĩ waku ndũkũhota kwara rĩ rĩu mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũgũtuĩka atĩ arage ũrĩrĩ ainamagĩrĩre ũrĩrĩ wa mũthuri waku akĩara rĩ mũthuri waku akamũkora hau akĩara ũrĩrĩ angĩkorwo nĩ waremirwo nĩ ũrĩrĩ peke yake ũcio mangĩ nĩ ũgũkĩhota nĩ marĩkũ ũrahota basi. One thing Gloria nĩ kwĩra atĩrĩrĩ I'm the helper in the house ndinoka gũtuĩka atĩ ta ni house manager waku okay ndoka gũgũteithia you are working I'm working too okay so even the responsibility cia nyũmba we need to share angĩkorwo niĩ ndĩragũteithia na bills ciaku rĩ why can't you even me help me the house nyũmba ndathi kũruga nawe ndimwena ũrĩa ũbangĩte ũguo ũraiga nĩ ma mũthuri it depend mũthuri angĩkorwo nĩ mũthuri ũgũteithagia ti gũbũcwo ũrabũcwo ekeri angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyĩraga agũteithie wĩ ta mũtumia wake hau wĩ no rĩu ti kũmũrekereria ũkaiga atĩrĩrĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka kana twagĩrĩirwo nĩ gũteithania nĩ kwenda gwake kũu nĩ kwenda rĩu kwa mũthuri angĩkorwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩyĩraga reke ndeithie mũtumia wakwa reke no rĩu ũmĩa kũrĩ athuri arĩa ona ndangĩcugurika rĩu we nĩwe ũramwĩra ndagĩka igĩrĩ tũkĩrĩkia rĩu we nĩwe ũramũbocia ũkamwĩra atĩrĩrĩ ona we ndũkĩndeithie kũruta aca mũthuri akoragwo either agũteithĩrĩrie kana ndagagũteithĩrĩrie kũruta mawĩra ma nyũmba to kwaria magĩrĩirwo gũkorwo me ma mũtumia mawĩra mangĩ ma nyũmba nĩma magĩrĩirwo nĩ gũteithania no mawĩra maingĩ ũkĩrora rĩ makoragwo gũkorwo me ma mũtumia tarĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria ti niĩ ndĩreyũria nĩ athikĩrĩria ndĩroria okay ndiga gũtaya wakinĩ nĩ ndiga ndingĩhũra nguo ya thĩinĩ what if arũme arĩa maikaga atĩ marugaga rĩ no maige wĩra ũcio nĩ wa mũtumia ndekũruga nomenya nao ithuĩ tuo ndĩrakwĩra atĩ depend kwĩ mũthuri kuma kĩambĩrĩria angĩkorwo nĩ mũthuri wĩyĩraga reke ngũteithie no meti mũthuri ndakomandagwo atĩ njĩkĩra ũũ kana njĩkĩra ũũ nĩwe wĩyĩraga ta rĩu mũthuri ũrĩa ũrugaga mũciĩ ũcio rĩ ti kwĩrwo eragwo nĩ kwĩra eraga niĩ reke ngũteithie ũmũthĩ ngũrugĩre kana ngwĩkĩre ũũ kana ũguo nĩ kwĩyendera ngoro-inĩ yake rĩu no angĩũka akorwo akĩruta rĩ ti ũndũ mũnene nona no rĩu kũrĩ athuri arĩa tondũ ũreka nĩkĩo areka kana angĩkorwo ndũreka nĩkĩo mũirĩtu waku wa wĩra areka rĩngĩ ũgatigania ũrĩrĩ ũguo ndũkwara ũgwĩka atĩ githĩ mũirĩtu wa wĩra aingĩre bedroom yaku ta mwaka rĩ tondũ ũrĩrĩ ndũnara haya akora nginya nguo icio nginya icio cia thĩinĩ ndũnahũra wamũikanĩria nguo-inĩ hau egwĩka atĩa ta rĩu ũngĩcikora hau mbaketi-inĩ ithuĩ tũgũcihũra ciothe tondũ ndũnaruta no angĩkorwo nĩ ũrutire wakũhũra wĩ mũtumia wa mũciĩ ũcio wahũra kũmũigĩra karũndo na ũkamũigĩra hau Gloria ndakwandĩkĩrwo text kwĩna indo indo-inĩ ũmũthumĩra rĩu nĩwona rĩu we nĩwe kwanza rĩu inyuĩ mũroerwo athuri tondũ inyuĩ mũroerwo athuri na ũgĩkorwo mawĩra mothe mũkũrekanĩrĩria athuri ũgacoka ũkarehe house help gatuĩka nĩwe ũragũteithia maũndũ mothe ndĩna mũtumia na ndĩna mũirĩtu niĩ ndingĩcihũra nĩ ndĩrarĩa mbia ndingĩcihũra no wamenye no kũhũra tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩhetete mũirĩtu wa wĩra gĩko gĩaku rĩu kwanza kĩu nĩkĩo gĩko gĩaku ũramũ rĩu ona tiga mũthuri ũrĩa ũkugaga atĩ ũngĩhũra atĩ gĩko gĩake ũnengera mũirĩtu wa wĩra kĩu nĩkĩo gĩko gĩaku nĩkĩ ti gĩakwa gĩatuĩka gĩakwa nĩkĩ na nĩ akĩrĩ guo ũngĩhotete kuonia mũthuri ũngĩhotete kuonia mũirĩtu wa wĩra ina wĩa cia mũthuri wa bedroom yanyu ina
ona gä no kå ingä ra atä kå ingä ra bedroom ä gwä ka atä wagä no kwara orire å gathambia bedroom yaku ukaiga nguo cia må thuri waku kando å ti hä ndä arahutania na indo cia må thuri waku no rä u å gä tuä ka okä må hingå rä ra mä rango yothe rä ona nä kä o makomaga na irä cio tondå wa rä rä må irä tu å cio ona nä amå menyire makä ria å rä a å må menyire nginya må thuri å gä kä ra hoiti nä amenyire amenyire må thä må thuri wa marandasi ekä re ya rendi nä aramenya rä arekä rire last week yothe mutumia ahurũke house manager arute wĩra wothe koguo nginya mũthuri atuĩke wake nĩ Moiba ndarĩ na thĩna amepeana yote nĩ ndingĩheana mothe kaba ndĩoere mawĩra mamwe ndutĩ atumia nĩ marute mawĩra mao ma mĩciĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũcokeria mũthikĩrĩria wothe wakorwo kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ngatho nyingĩ kuma Gĩtina ngoro yakwa Gĩtina ndaiga thengiũ nĩ arĩa makorwo magĩtwandĩkĩra twacokia ngatho nĩ kuona woni wanyu na gũkorwo hamwe na ithuĩ tũramũnyitĩte mũno Gloria twaiga nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ wa Mwĩgitio TV nĩ kũnyitanĩra na Marandasa na niĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie ona hĩndĩ nĩ twakinya gũtigana hwainĩ wa ũmũthĩ twaiga nĩ thengiũ mũkome na thayũ ona arĩa mekũ watch after program Ngai amũrathime mũno rũciũ the same time rũciũ the same time tũgatũngana haha nĩ thengiũ mũno